Urimi wa guitiriria mimera mai kaunti-ini ya Nyandarua ti mutugo wikirirwo muno makiria ni arimi anini, no mogaruruku ma riera gutumite arimi aingi macenjie meciria na kuhimbiria urimi uyu. Gikundi kia Apagitwe kiria kiri wadi-ini ya Magumu ni kimwe kia ikundi iria cinyitanite na kuhimbiria urimi wa guitiriria mimera mai. Gitumi kinene ni kugeria kung'ethanira na gucenjia kwa riera o undu umwe na kuingirira urimi uri na baita makiria. Gikundi giki ni kimwe kirigunĩkĩte na tabarĩra cia maĩ ma ũrĩmi ikĩhũthĩra mĩrũri ya riũa, tabarĩra ĩrĩa kinyanĩirio nĩ thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya maĩ na nĩ ya makĩria ma ciringi mirioni 21.1. Tũhũthĩrĩte mirioni 22 kinya haha twakinyia project, na njuge atĩ no njokeirie aikaria gũkũ ngatho na njokerie timu yakwa ya National Irrigation ngatho cia mwanya. Muradi ũyũ tũnyitanĩire na National Irrigation maki-implement handũ-inĩ ha ministry ya maĩ. Tabarĩra ĩno ĩtanyĩtwo gũteithia makĩria ma bamĩrĩ 700 ĩgĩciteithia kũhanda mĩmera ĩrĩa ĩkũraga na mĩeri mĩnini, ũndũ ũrĩa ũgũcihotithia kũng'ethanĩra na ũnyihu wa irio. Aikaria gũkũ na arĩmi a gũkũ ndakorwo mahe project ya irrigation yetagwo Apagitwe irrigation project itũra-inĩ rĩrĩ. Nĩ project ĩgũkorwo ĩgĩteithia arĩmi 700. Ĩno nĩ tabarĩra ĩgathĩrĩirio nĩ arĩmi na aikaria gĩcigo gĩkĩ arĩa kwa ihinda iraya makoretwo magĩtara hathara ĩrĩa yumanaga na kũgũmĩrwo nĩ riũa inene mahinda kwa mahinda, ona kana mbura nene makĩria, na maita maingĩ magetha gũkoranĩrĩra thoko-inĩ. Nĩtũkoretwo na mathĩna maingĩ ma ũrĩmi tondũ ithuĩ irio nĩ ikũraga, no thĩna ũrĩa mũnene challenge nene nĩ kũhanda, tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwara twetanagĩrĩra ithuothe cikoragwo ci nursery, koguo rĩrĩa tũgatua kũhanda tukahanda hĩndĩ ĩmwe ithuothe, twatua kũgetha ningĩ tukagetha, koguo tũcemanagia thoko hingo ciothe twĩ hamwe. So by now rĩu nĩ tũgũkorwo tũgĩtigithũkana tondũ nĩ ngahanda ũmũthĩ ũcio ũngĩka tondũ twĩna maĩ. Gĩcigo gĩa Kinangop nĩ kimwe gĩa icigo iria igũmagĩrwo nĩ heho nene, na ũguo mĩmera ta mbembe itikũraga wega, ũndũ ũrĩa ũtũmaga arĩmi aingĩ maingĩrĩre ũrĩmi wa mĩmera ĩrĩa ĩngĩtiria heho na macũngĩrĩro, magetha macio makaihũra thoko-inĩ. Koguo rĩu ithuĩ aim itũ kuma rĩrĩa maĩ manjiri gwĩkĩrwo rĩ, nĩ twanjirie gwĩciria atĩ wona mwekĩra, nĩkĩo twanjĩrĩirie tũ project tũtũ tũkĩroraga kana no gwĩke wega, tondũ kaingĩ rĩngĩ twathi kũrĩa thoko rĩ, soko mjinga tondũ ĩno ĩ haha rĩ, tũkaga kũria indo icio nĩ andũ moimĩte Nairobi, magatwĩra matwaraga Nairobi, Mombatha, nĩ matwaraga Gĩthumo. Rĩu ithuĩ tũkarigwo tũngĩhota kũrĩma indo icio atĩa, no tũkaigua nĩ indo cinyuaga maĩ mũno, nĩ indo cia maĩ. Rĩu nona nĩkĩo tũtanaga kũhanda nyeni, twetereire o mũthimo wa mweri wena. In fact na mũngĩra tarũ kũrĩa gĩthũmo mũno tirona kũingĩ nĩ tĩri, tondũ mbura nĩ regete gwĩka atĩa kura. Mwĩhoko ũrĩa ũrĩ na arĩmi aya nĩ atĩ thutha wa kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ wa gũitĩrĩria mĩmera maĩ, mĩhuko yao nĩ kũimbaimba naguo mũtũrĩre wao ũgacĩre. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Apagitwe Magumu Kinangobu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.